Akiaria hindi ya kwamukira ceki ya kimanjika gya ciringi ngiri magana matano kuma kuri kambuni ya insurance ya Britam, gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahikahiga augite uteithio uyu ugukorwo ukihura njeki motungata ma ugima wa mwiri kaunti-ini ino. Mbere ino ndirihotanwo ni thirikari kana ni mundu kiumbe ari wiki, na nikio tungimacokeria ngatho ni tondu ni metikite buitu riria twanireire tukiuga ni twambiriria kindu gitagwo COVID-19 emergency fund ya county. Riu ni mokete nigetha tunyitanire nao. Kuringana na afitha wa kambuni ino Gladys Karuru, no meguthie na mbere na kunyitanira na thirikari ya kaunti ya Nyeri hari kuhurana na mbara ya COVID-19 nginyagia muthia wayo. Wira uyu ni uramenya ni wira tutari twaruta ringi, ni wira gutari o mundu ono mwe wana experience, na riu uyu wira ukwenda andu othe manyitanire. So ithui turi private company, no na turi private company, ni turamenya uyu ti wira wa government, uyu ti wira wa mundu umwe, ni wira witu ithuothe. So hau ni twambiriria na ni tukunyitanira na government. Oho kaunti ino ni tugitwo na uteithio wa thabuni na irembeko cia kanua na maniuru, uteithio uria uheanitwo ni Harambee Sacco. Murugamiriri wayo Dagitari George Ochil akiuga mbara ino ni ya andu othe na andu mabatie gukorwo makinyitanira niguo gutigirira ni yahuka. We intend to do this throughout the country. We will reach out to all the counties. We'll also reach out to all the units under the office of the president, a number of KDF units, police installations, and wherever there is need and wherever we have members, hopefully that we should be able to participate in our small way. Ndeto ino ni nyitetwo mbaru ni kamishina wa kaunti ino Kibara uria uritie andu guthie na mbere na kurumirira mitaratara iria yarirwo ni ruhonge rwa ugima wa mwiri niguo gutigirira bururi ni wahotana mbara-ini ino. Ndeto ino yukite o riri mafitha atatu ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ino mahithuritio gukorwo magwatitwo ni homa ya COVID-19 mari mihango-ini ya gutangikira arwaru thibitari-ini. Tumere ni tukuongerera protection kits citu ciothe iria ciothe tungihota, na indo citu no tukuroria na kurio nigetha tumagitire, na tumere tafadhalini na muruti wothe wa wira ungituigua reke tugerio na ithuĩ kwigitira na njira ria yothe twahota, ona thirikari gituteithagia, na tuge pole sana ni undu wao, na tuhoe ati tondu matironania dalili cia kurwara, matikuonania dalili cia kurwara, na Ngai ateithie mahone o uguo andu angi marahona. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.